ithuĩ tũtiria kũhoteka nĩ gũkorwo we wĩ Ngai ũrĩa wĩ hinya wothe wega wothe na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga. Marĩa me mbere yao Baba nĩ twaria njĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Marĩa maroneka me manene na me maritũ Baba Ngai nĩ twaria Mwathani we ũmahingĩrie na mone hinya waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ arathime na njĩra ciao nĩ ngacĩru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Ngai nĩ mwega rũciinĩ rũrũ. Amen. Ndĩna gĩkeno gũkorwo ndĩ mbere yanyu oro rĩngĩ. It's always a joy. Na mũndekere o rĩngĩ niĩ ngũthiĩ ngĩtukanagia ciothe. No nĩ ndĩkinya hau ha kwaria Gĩkũyũ gĩothe nĩ ndĩretĩkia Ngai no arathiĩ akĩnjĩkaga wega. Amen. Nĩ ngũhoya media nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩthomaga tũmĩhari tũingĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai. Na nĩ ngũhoya manjĩkĩrĩre Johana gĩcunjĩ gĩa 10 kamũhari ga 10. Ngwĩtĩkia ũguo nĩyo chapter and verses nĩguo gĩcunjĩ gĩa 10 na kamũhari ga 10. Amen. Amen. Nakĩo kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ. Niĩ ngũthoma na Gĩthũngũ no nĩ ndĩrataũra na Gĩkũyũ. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ atĩ nake mũici-rĩ ndokaga tiga kũiya, agoka kũũraga na agoka gũthũkangia. Amen. Atĩ mũici ndokaga tiga maũndũ maya matatũ tũhetwo. Tũkerwo okaga kũiya, agoka kũũraga na agoka gũthũkangia. Amen. Nake mũici ũyũ-rĩ nĩ tũĩ mũici ũyũ no. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩragwo atĩrĩrĩ maandĩko ma Ngai nomo metaũraga. Ũngĩgathoma handũ ibuku-inĩ rĩa Ngai ũigue understand, ndũranyita, ndũrataũrũkĩrwo handũ hau. Nĩ harĩ handũ hangĩ o thĩinĩ wa maandĩko-inĩ mau mathiaga magatũtaũrĩra ũndũ ũcio. Tondũ kiugo kĩa Ngai-rĩ, maandĩko ma Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya mũico makoragwo marĩtie the same story kuma kĩambĩrĩria nginya mũico-inĩ. Kĩoguo maandĩko nomo metaũraga. Amen. Amen. Na rĩu mũici ũyũ tũkerwo atĩrĩrĩ, mũici ũyũ ti ũngĩ tiga Saitani. Nĩwe ũkaga kũiya, nĩwe ũkaga kũũraga na nĩwe ũkaga gũthũkangia. Amen. Amen. Aya, nĩ matwĩkĩrĩre ibuku rĩa Hosea. Ndiũĩ Hosea etagwo atĩa na Gĩkũyũ. Hosea 4 kamũhari ga 6. No ririkane hau twathoma na nĩtwerwo mũici no nokaga gwĩka maũndũ matatũ. Reke twĩkĩrĩrwo Hosea 4:6. Nayo ĩkaiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ Ngai mwenyewe ũraria thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ. Arauga atĩrĩrĩ, na andũ akwa-rĩ, ũririkane harĩa nĩtwĩrwo ngomokaga kũiya, kũũraga na gũthũkangia. Na haha Ngai akauga atĩrĩrĩ, na andũ akwa-rĩ mathũkangagio. Ngopu nĩguo handĩkĩtwo Gĩkũyũ-inĩ ndiũĩ nĩ ngwĩrwo kiugo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo hau. Kana mũtũrĩre wao ũthũkangagio nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Amen. Andũ akwa mathũkangagio kana mĩtũrĩre yao ĩgathũkangio nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Amen. Ũmenyo ũyũ-rĩ ti ũmenyo wa kawaida, nĩ ũmenyo ũrĩa wĩna ũguũrĩkanĩrio. Amen. Kĩoguo tũngĩkorwo twĩna ũmenyo na twĩna ũguũrĩkanĩrio-rĩ, ndũkuona nĩtũgũkorwo tũtigũthũkangĩrio mĩtũrĩre itũ. Amen. Ngoma ndekũgĩa na kamweke, Saitani ndekũgĩa na kamweke ga gũkorwo nĩ arathũkangia mĩtũrĩre itũ. Amen. Kana agathũkangia maũndũ marĩa Ngai atũhete. Amen. Na ngũhopu twĩ hamwe, ndĩrageria gũthiĩ kahora nĩguo tũnyite ũrĩa Mwathani arenda kwaria rũciinĩ rũrũ. Amen. Kĩoguo nĩ twanyita harĩa ha mbere. Ngomokaga kũiya, kũũraga, gũthũkangia. Nakuo gũthũkangia gwĩ thĩinĩ wa andũ-inĩ wa Ngai-rĩ, mathũkangagio nĩ ũndũ wa kwaga ũmenyo. Na aya ti andũ athĩ. Aya ti andũ athĩ.
aya nĩ andũ arĩa ithuĩ nawe twĩ thĩinĩ-inĩ wa nyũmba ya Ngai. Amen. Kĩoguo nĩ kũrĩ ũmenyo Ngai ekĩrĩte thĩinĩ-inĩ witũ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya. Atĩ he ũmenyo ũguũrĩkanĩrio twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ naguo, nĩguo tũkahota gwĩtiria huho cia mũcukani. Amen. Na twagĩte ũmenyo ũyũ rĩ, we are vulnerable. Tugakorwo we are vulnerable kũrĩ huho-inĩ cia mũcukani. Amen. Amen. Haya, no tũgĩthiĩ o na mbere. Na rĩu rĩ, ũmenyo ũyũ rĩ, nĩ ũmenyo ũhana atĩa? Amen. Nĩ ũmenyo ũrĩkũ ũyũ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ naguo? Amen. Ũmenyo wa mbere rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya Ngai nũ. Andũ a thĩ rĩ, rĩrĩa niĩ nawe tũtahonokete rĩ, tũtioĩ Ngai. Arĩa matahonokete mũthenya ũyũ rĩ, matiũĩ Ngai. Tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ, nĩguo tũmenye Ngai rĩ, tũkoragwo tũkĩnindi Roho Mũtheru. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ Roho Mũtheru rĩ, nĩwe ũkaga agatũbundithia. Amen. Nakĩo kiugo kĩa Ngai gacoka gĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ no ũngĩkĩmenya marĩa me thĩinĩ-inĩ wa mũndũ tiga Roho wa mũndũ ũcio. No ũngĩmenya ngoro ya Ngai, no ũĩ Ngai tiga Roho wa Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Ngai. Na angĩkorwo rĩrĩa tũtahonokete tũtirĩ na Roho wa Ngai thĩinĩ-inĩ witũ rĩ, kĩoguo mũndũ ũtahonokete ndoĩ Ngai. Nĩaiguaga kwĩ Ngai, no ndoĩ Ngai. Nĩ kũrĩ kũmenya gwa kũguũrĩkanĩrio. No ithuĩ tũhonokete rĩ, rĩrĩa niĩ nawe twetĩkĩra Ngai na twetĩkĩra kũhonoka rĩ, o hĩndĩ ĩyo noguo Roho Mũtheru aingĩraga thĩinĩ witũ. Na kuma hau rĩ, angĩkorwo nĩ tũrenda kũmenya na gũbundithio rĩ, nĩguo tũhote kũmenya. Amen. Before rĩrĩa tũhonokete rĩ, tũkoragwo tũgĩbundithio nĩ thĩ. Amen. Twaciarirwo thĩinĩ wa thĩ na tũgĩkora maũndũ ma thĩ marĩa marekwo, na tũgĩbundithio maũndũ ma thĩ. Amen. Njĩra cia thĩ nĩcio twabundithirio. No hĩndĩ ĩrĩa twahonoka rĩ, rĩu twĩna mwarimũ ũngĩ tiga ũrĩa wa thĩ, ũrĩa rĩu ũratũbundithia. Nĩguo tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, atĩ twĩta ciana cia Ngai rĩ, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩgera njĩra irĩkũ. Na oro hau rĩ, Roho Mũtheru rĩ, agatũhithũrĩria hitho. Amen. Agatũhithũrĩria hitho. Atĩ we wĩta mwana wa Ngai wĩna kĩna, wagĩrĩirwo gwĩka na wagĩrĩirwo kũgera njĩra ĩna, nĩguo rĩu tũgetiria huho ici cia mũcukani. Amen. Kĩoguo Roho wa Ngai rĩ, nĩwe ũtũbundithagia nĩguo agatũhe ũmenyo. Amen. Kĩoguo kũmenya kwa mbere, nĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo rĩu gũkorwo tũkĩmenya Ngai nũ. Tũgathikĩrĩria mũgambo ũcio wa Roho Mũtheru nĩguo tũmenye Ngai nũ. Na ngoria kĩũria gĩkĩ atĩrĩrĩ, Ngai nũ? Nĩ tũĩ Ngai nũ? Nĩ tũĩ Ngai ũyũ tũhoyaga? Nĩ tũĩ Ngai ũyũ tũhoyaga? Mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ũĩ Ngai nũ? Nĩ ũĩ Ngai ũrĩa ũhoyaga? No ũhote kũmũtigithũkania na Ngai ici ingĩ? Amen. Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgweta kiugo kĩa Ngai kana agwete rĩtwa rĩa Ngai no ndoĩ Ngai nũ. Amen. He handũ haheaga kĩeha mũno hakauga atĩrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, atĩ ti arĩa othe mamwĩtaga Mwathani. Na he rwĩmbo rwainirwo, ti arĩa othe mamwĩtaga Mwathani, ti othe makaingĩra ikenero. Atĩ ti arĩa othe mamwĩtaga Mwathani makaingĩra ikenero. Nĩkĩ? Na nĩ maramwĩta Mwathani nĩ gũkorwo he ũmenyo ũguũrĩkanĩrio mataguũrĩkanĩirio. Amen.
na nĩ twĩte ciana cia Ngai rĩ twĩ thĩinĩ wa roho rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya Ngai witũ no ũndũ wa mbere tũkamenya atĩ Ngai ti mũmbe nĩ kũrĩ ndini ĩtĩkĩtie atĩ Jesũ ti Ngai. Amen. Nĩ ngwĩciria nĩ mũmoĩ nĩ wĩ ndini ĩyo. Ngwĩciria manoka makagũthagũtha mũrango ha gwaku. Maigaga Jesũ ti Ngai. Jesũ atĩ nĩ mũciaro waciarirwo ta niĩ nawe na Jesũ nĩ mũnabii. Amen. Nithuĩ twĩta ciana cia Ngai rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya na tũkaguũrĩkanĩrio atĩ ũguo ti ma. Atĩ Jesũ nĩ Ngai. Amen. Angĩkorwo mũthenya wa mũthĩ tũra celebrate Easter kũriũka kwa Jesũ na tũtiramenya atĩ Jesũ nĩ Ngai tũraiga atĩ Jesũ nĩ mũnabii rĩ kumbe kweri no tũnyite irathimo iria ciagĩrĩirwo gũka na the resurrection of Jesus Christ ũmũthĩ. No tũnyite irathimo icio kweri no ciũke thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ citingĩũka. Nĩkĩ? Tondũ tũtirĩ na ũguũrĩkanĩrio. We don't even have the right ya gũclaim irathimo icio. Amen. Kĩoguo Ngai ti kĩũmbe. Ngai nĩwe mũmbi wa indo ciothe. Amen. Ngai nĩwe mũmbi wa indo ciothe. Na tukamenya atĩ Ngai he's so far apart na meciria maitũ na mĩthiĩre itũ. Ngai ti ta at times no tũkorwo tũkĩnyihia the excellency and the majesty of God. Amen. Na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna guoya ũcio. The reference ti guoya ũrĩa wa Saitani arehaga no nĩ harĩ reference twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-refer to God. Amen. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ at the beginning of the fear of God is the beginning of wisdom. Na nĩ harĩ ingĩ citaũraga ikaiga atĩ the fear of God is the beginning of knowledge. Ririkana twĩrĩtwo harĩ andũ a Ngai moraga nĩ kwaga ũmenyo. Amen. Na angĩkorwo wĩtigĩri wa Ngai rĩ nĩho kĩambĩrĩria gĩa ithuĩ gũkorwo twĩna ũmenyo rĩ. Kĩoguo the first thing that we need to know nĩ kũmenya Ngai no na gũkorwo twĩna reference revering God. Ti gwĩtigĩra Ngai tũtwagĩrĩirwo atĩ kuona Ngai tũkora no nĩ harĩ that honor gũkorwo nĩ tũaona Mwathani. Amen. Na twamenya ũguo rĩ no rĩu tũingĩrĩte njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũtaratara rĩu wa gũthiĩ na Ngai rĩ nĩ hĩndĩ rĩu twambia kũingĩra. Rĩrĩa twambĩrĩria gwĩtigĩra Ngai na twambĩrĩria rĩu kũmemenya no rĩ ona mĩthiĩre itũ ona ciugo citũ ona ciĩko citũ nĩ gũcigũcenjia. Tondũ rĩu nĩ tũkwambia kũmenya Ngai no Ngai endete kĩ Ngai arakaragio nĩ kĩ na rĩu tũgambia gwĩtigĩra na tũkambia kwehera njĩra-inĩ iria citagĩrĩire thĩinĩ wa Mwathani. Amen. Angĩkorwo Ngai nĩ aregete mehia na ithuĩ tũkamenya atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda kũrakaria Ngai na tondũ ndikwenda kũrakaria Ngai rĩ Ngai na nĩ mũnene gũkĩra mehia ndweke niĩ njeherehe mehia. Amen. Rĩu tũgathiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire. Kĩoguo ũmenyo wa mbere tũmenye kũguũrĩkanĩrio atĩ Ngai nĩ Ngai maũndũ-inĩ me mothe. Na Ngai ũyũ nĩ ma nĩ twaragia mũno. We have preached so much igũrũ rĩa Ngai Ngai ũrĩa mwega. Ngai a father who is so loving and so caring na Ngai wa matha maingĩ mũno. No Ngai ũyũ bado rĩ nĩ Ngai who is righteous. Nĩ Ngai mũthingu. Nĩ Ngai ũtendete mehia. Na nĩ Ngai who is a judge. Na nĩ Ngai ũrehaga judgment. Amen. Kĩoguo rĩ rĩrĩa twaregana na njĩra cia Ngai rĩ no ekũrehe judgment. Amen. We wega wa Ngai rĩ ti wa kũhiũhio nĩ marakara no ti kuga Ngai ndarakaraga. Amen. Ti kuga Ngai ndarakara. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩrĩte atĩ na gĩthũngũ he is slow to anger, quick to forgive. But ti kuga atĩ Ngai ndarakaraga. Kĩoguo
Koguo gukorwo twi thiini wa Ngai ri ti kuga ati twike maundu maria marakarakaria Ngai. We ni undu wa wega wake uria wi thiini wake na wendo uria munene atwendete naguo ri. Nie ndekuhiuha kurakara. Nie gutuhe kahinda niguo etweterere twirire na tucokerere njira ciagirire. No twathie na mbere kumurakaria ri. Riu ni hegukinya haria ekurehe marakara iguru ritu. Amen. Na nituonona muno iguru ria ciana cia Israeli. Biblia eno twiritwo maria mothe turanidi guthoma, reke tuthome kuma heha Biblia eno. Ciana cia Israeli ni ciana iria Ngai we mwenyewe ethurire. Na akimenda na njira ya magegania muno. Na akimasagura na akimeherania na mabururi maria mangi. No ciana ici cia Israeli ni mathiaga makaremera Ngai na makarakaria Ngai. Na Ngai akamatumira anabii. Ni mathiaga magekirira na Ngai akamarekera. No ni gwathia riu gwakinyanihia ni maingihire na ni maingihire. Ngai ekaga atia? Amaneanaga gwithu ciao. Amen. Amaneanaga gwithu. Ukaigua ni moka ni moragwo na namba nene muno. Haria thiini wa wilderness ri, Ngai uria wa marutire Misiri na njira cia magegania nene muno. One of the biggest miracles na verse nyendete guthoma uria arugamirie mai mau tutiowe. Ati ta Indian Ocean ri, Ngai arugamitie mai agakwira kira. No ciana ici after makirio mathie haria wilderness ri, maremeire Ngai. Ngai akimera na tondu riu ri ni mwani reject. Ngutirio no mwo kuingira bururi uria ndiramwirire. Bururi ucio waingirirwo ni Caleb na Joshua. Aya giothe na makirutwo kuria Misiri ri, twiragwo ati mari a huge army, mari milioni cia andu. Ngai amaigira ku miaka 40 magikua aciothe. Ciana ciao nicio ciaingirire ku Kanani. Amen. Kyoguo tutikana riganirwo ati Ngai ni mwega na ni atwendete na ni wa matha maingi. No ni kuri, he is a holy God. Ni Ngai muthingu. Na uthingu wake mandate ithu tweta ciana ciake torwo twi ciana thingu. Amen. Na njira citu cikorwo ni njira cia uthingu. Ciugo citu cikorwo ni ciugo cia uthingu. Meko maitu makorwo ni meko ma uthingu. Niguo tukahota gutwarana na Ngai na niguo na irathimo cia Ngai cikahota ku rest upon us. Amen. Kyoguo tutikariganirwo Ngai no. The first thing ni kumenya Ngai no. Na tuamenya Ngai no. Na tumenye attributes cia Ngai. Riu twacimenya hali na ithui twike kuringana na uria Ngai endete ri, hatikagio na bara. Amen. Na kwiragwo hindi yo ona kirio gwitia ri, Ngai akiriricaga oro uguo tonake ni mukenu, ni akenetio niwe. Amen. Ona ndegwitia, ona ciana citu nie ndi muciari. Iria ciana ciikite wega, tari ngiuka nyumba ngore ciana ni mekite maundu mao mothe na gutire mundu merite mekeri. Amen. Gikeno kiria githiini mwana ucio na ngiuka njiri atiri mami mothe ni ndikuria githeri. Ndendo thi haria nduka ungurire kina na kina, ngumaruta na ngari na thie na ndimatwara na ndikunegena. Amen. Ni gukorwo nao ni mekite, they are doing the right things. Amen. Na ithu twita ciana cia Ngai ri, mutireke twike uria kwagirire thiini wa Ngai. Mbere ya Ngai, mbere ya maitho-ini ma Ngai, ndureke mithiire itu, ciugo citu citwarane na uthingu uria wi thiini witu twita ciana cia Ngai. Amen. Kyoguo tutikariganirwo ati Ngai no. Amen. Amen. Na kuo kumenya kungi kuria twagirwo gukorwo tukimenya ri, na ndigwiciria ni tukurikia maundu mothe tondu ni ndirona thaa no cigithiete. Na kuo kumenya kuria kungi twagirwo gukorwo tukimenya ri, twamba twamenya Ngai no, riu ni twagirwo gukorwo tugicaka kumenya atiriri ithuĩ ri turia. Amen. Wewe thiini-ini wa uthamaki wa Ngai, kuma wahonoka ri, kuma hau wahonoka weiga nie ni ndetikira mwathani ri, wi kindu giacenjirie. Tungiaga kumenya
ati ithuĩ twĩ a thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ, kana twĩ ta ciana cia Ngai rĩ, ngoma tũmũheaga kahinda ga gũtũnyarira. Amen. Kiugo kĩa Ngai na nĩ gĩahutio nĩ mamu hĩndĩ we kũinaga haha kiugĩte atĩrĩrĩ, ati kahinda karĩa wetĩkĩra Jesu atuĩke mũhonokia wa ngoro yaku, hau noho ũcenjagio, oro hau neho ũcenjagio. The old is gone, the new has come. Amen. Ũrĩa ũrarĩ we mbere akehera, ũngĩ agoka thĩinĩ-inĩ waku. Your outward is not changed. No thĩinĩ waku, the man in you, the spirit in you, that ĩgacenjia. Amen. Ũgatuĩka kĩũmbe kĩerũ. Ũgatuĩka kĩũmbe, na ũngĩaga kũmenya atĩ we kuma kahinda kau wahonoka nĩ wacenjia rĩ, we ũrĩa ũrarĩ ho mbere ti we rĩ, onawe we mwenyewe nĩ ũkũgĩa na kahinda karitũ ga gwĩtĩkia maũndũ marĩa wĩrĩtwo thĩinĩ wa Bibilia atĩ nĩmo maku. Amen. Na ngoma endete ũguo, angĩkorwo we ndũramenya wĩ mũcenjie rĩ, na we ndũramenya wĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ rĩ, hau nĩho akenagĩra. Tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ, ũũ ndoĩ. Amen. Ta rĩu ũngĩandĩkwo kambuni rĩ, wandĩkwo kambuni ĩyo wage kũmenya atĩ we nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩheana directions. Amen. Na wage kũmenya atĩ wagĩrĩirwo kũrĩhwo mbeca ici na ici na ici na ici rĩ, ndũkuona no ũhinyĩrĩrĩke, kandi ũkũhinyĩrĩrio, ũkwahota kũrĩhwo mbeca iria itagĩrĩire. Amen. Ũgũthiĩ gwĩtia atĩa na ndũramenya? Ũgũkira oro ũguo, unless mũndũ agoka akũhithũrĩria hitho rĩ, hau nĩho ũkamenya atĩ ndũrĩte hinyĩrĩrĩkĩte, haha nĩho ndagĩrĩirwo gũkorwo ngĩrĩhwo. Kĩoguo twĩte ciana cia Ngai, rĩrĩa twahonoka nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo it's important tumenye who are we in Christ. Amen. He handũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ ciana cia thĩ nĩ cikaga wega gũkĩra ciana cia Ngai. Na nĩ ndendire kũmenya nĩkĩ gĩtũmi. Nĩ ũndũ ciana cia thĩ rĩ, they are taught from the beginning. Amen. They are taught from the kuma tene, kuma kĩambĩrĩria, makũraga mena ũũgĩ wa thĩ na makĩmenya, angĩkorwo monagio njĩra makerwo thiĩ, ongorwo nĩ thukuru akerwo wĩthome na wĩke ona na wĩke na mataragwo kuma tene, na makonio njĩra ciothe cia thĩ nĩguo makorwo magĩ-succeed. Na ithuĩ twĩta ciana cia Ngai tũtiĩtĩtwo tũhonoke tũikare oro ũguo. Amen. Twĩtĩtwo na tũrĩ ahonoku twĩ thĩinĩ wa Ngai, rĩu nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩthoma nĩguo tũmenye atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Ngai rĩ, ithuĩ tũrĩ au. Nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa ũthamaki ũkĩrĩa gĩ gitũ, nĩguo tũkahota na ithuĩ kwĩgwatĩra na kwĩnyitĩra. Amen. Kĩoguo nĩ wega kũmenya atĩ rĩrĩa wahonoka, ũrĩa ũrarĩ ho tiwe wĩ hau thĩinĩ waku thĩinĩ. Amen. Nake ũyũ rĩu mwerũ wĩ thĩinĩ waku rĩ, amen, hena irathimo iria rĩu ũkĩte nacio, ũkĩte na DNA ĩngĩ njerũ. Rĩu Roho Mũtheru e thĩinĩ hau waku na nĩ ahota gwĩka maũndũ maingĩ na manene. Amen. Amen. Na wega tũgacoka tũkamenya atĩrĩrĩ, mehia maitũ marĩa mothe twekĩte rĩ, kana warĩ mũragani, kana warĩ mũici, kana warĩ kĩ, wĩ mũrekere. Atĩ wĩ mũreke, nĩ tũwokaga na shame nene mũno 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 mũno. Twĩ ciana-inĩ cia Ngai tũrĩ ahonoku no tũkawalk na shame na ũconoka. Atĩ tondũ nĩ ndekaga ona rĩ, ũkona ta ona ndĩ mũhonoku ta bado ũreka maũndũ mau. Asa, kana Ngai tararirikana ũrĩa wekĩte mĩaka 40. Bado ukuwite ũndũ ũcio wekĩte mĩaka 40, ũkaremwo nĩ kũreceive irathimo iria ciĩ mbere yaku. Menyai atĩ mũrĩ arekere mehia. Amen. Angĩkorwo warĩ mũici, na ndiramwĩta mũndũ warĩ mũici, ĩno nĩ ngerekano. Angĩkorwo warĩ mũici, we ndũrĩ mũici rĩngĩ. Amen. Amen. Ngomokaga kũrehe maũndũ marĩa twekĩte, marĩa mekĩtwo nĩ mũndũ ũcio mũkũrũ mĩaka 40. No ririkana rĩu we, you are new creation. Amen.
nake kiugo kia Ngai gitwirite atiriri ati aturekera mehia amarekagira na akamariganirwo na akamariganirwo angikorwo Ngai uri okurekeire ni amariganite uramaririkana niki ucio ni ukombo ririkana Ngai Saitani okaga kuiya kuraga na guthukangia na angikorwo we nduremenya na angikorwo we nduramenya we murekere na angikorwo we nduramenya Ngai ni ariganirwo ni mehia maku ri ugutura makuite no gatura we no rito no karemwo ni gwika atia ni kwigwatira irathimo. Amen. Ucoke uririkane ati we wita mwana wa Ngai ri we murathime. Amen. Amen. Angikorwo kiugo kia Ngai gitwirite atiriri ati hindi yo ithui tuhonokete na tugaciarwo ria keri ri tuhana uria Jesu ahana kana uria Jesu ari guku thi ri uguo na ithui niguo tuhana. Amen. Ucoke umenye ati DNA no riu ingirite riu after wahonoka ni Jesu ri uria Jesu ahana we niguo ahana ri Jesu ni kiagite. Amen. He kindu na kimwe tungiuga Jesu atari indo ciothe Biblia twirite atiriri the earth and all its fullness is his. Amen. He is the owner of a cattle on 1,000 hills. Tutiwe ne bori cigana kana ne ng'ombe cigana twiritwo tu a cattle on 1,000 hills, numerous, nyingi muno gutiri kindu na kimwe utari. Tukerwa atiri thiini wa Biblia ati the Lord has blessed us with all spiritual blessing. Turiarathime. Ithui tutiraima wagi-ini ati tuingire woni-ini. Turi thiini wa woni. Amen. Twi thiini wa woni. Na tutangiona uguo tugutura tuhinyiririkite. There's this story in the Bible. Yeah, the prodigal son. Kwiragwo atiriri ati mwana kioria munini ri ni ngumetaura kuma githongo-ini Gikuyu. Twiragwo ati mwana kioria munini ri athire gwa ithe agika atia agetia ki inheritance yake. Amen. Mwana kioyo ni mwega to ni amenyaga atiriri he ndina inheritance. Ithui turoraga ati ni athire na agitanga inheritance ino no tambi omenye atiriri ari na ugi wa kumenya ni ataurikanirwo akamenya atiriri we niwe uthiini wa nyumba iyo. Amen. Nake uyu mukuru wa ikarite watigirwo mucii ri ucio mukuru ri tuone atiriri riria mwana kio munini acokire thiini wa mucii ri na riria baba wao athire akimutunga na akimuhimbiria na akimukaribisha na wendo munene muno ri mwanake uyu mukuru ekire atia ni arakarire. Amen. Arakarire akiuga atiri ni ndurite nawe thiini wa mucii uyu no ni ndiri ndona ukithinjira thiini wa mucii uyu. Amen. Baba wa mwarire atiriri my son murio wakwa kiria giothe ndina kio thiini wa nyumba ino ri ni kiau ni giaku. Amwirire atia kiria giothe kithini wa nyumba ino ri ni giaku. So from the beginning korwo mone endaga gwithi ona korwo endaga gwithinjira mburi o muthenya ri ni angiathinjite no ndari na ugurikaniru wa kumenya atiriri ati indo iria cie thiini wa nyumba icio ni ciake. Amen. Na ithui twi ciana cia Ngai twi thiini wa nyumba ya Ngai twi thiini wa uthamaki-ini wa Ngai twi thiini wa irathimo cia Ngai no tukaga utaukaniru wa kumenya atiriri ati irathimo iria ciothe Ngai ena cio ri ni citu. Amen. Rege tukahoya tukehorithania tukarira tukiugaga tutire turarathimwo ni kutari urarathimwo na Ngai ni arakwira Biblia-ini wi murathime uria mwathani tu arenda ni ati witikie. Amen. Todo Biblia ni twirite it is impossible to please God without faith. Without faith is impossible to please God. Mwathani kiria arenda ri ni ithui twitikie na twirite ona twahoya twina witikio kiria giothe turahoya na twitikie ni tuhetwo kioguo irathimo ciho witikio niguo ri twagite
Amen. Wĩtĩkio nĩguo twa irathimo ciĩho. Angĩkorwo Mwathani nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ, ikara nyũmba, wiki 2 ikara nyũmba, ndakũhe assignment ya kũhoera family ĩno, njĩtĩkia mbeca iria ciothe ũngĩathi ũthũkũme-rĩ, nĩngũkũrĩhĩra wiki ĩno, mweri ũyũ nĩ ngũkũrĩhĩra fees, kana mweri ũyũ nĩguo ngũkũrĩhĩra nyũmba. Nĩ andũ aingĩ, nĩ igana metĩkagia Mwathani. Amen. Twambagia kuona the impossibility. Twambagia tukona ndikuo mbeca citigũka. Amen. Tuonaga the impossibility instead ya kuona the possibility. Tukaga gwĩtĩkia Ngai. Tuka reject mũgambo wa Ngai. Nake Ngai agatũrekereria. Atwĩraga he will let us. He will really, Ngai ndakana to force. Eke ndĩmwĩre. He will never force himself on anybody. He will never. That's not the Lord he is. He gave us a free will. Atuheire free will. And he respects that. Amen. Na ndakana force. Atũrekagĩrĩria. Angĩkorwo we wĩtĩkĩtie provision yaku ĩgũka nĩ ũndũ wa gũthiĩ wĩra, Ngai agakũrekereria agakwĩra atĩrĩrĩ, kĩrute wĩra. Nĩngũhete hinya, kĩrute wĩra. No angĩkorwo nĩ tũretĩkia atĩrĩrĩ, Ngai nĩ tũrathimĩte. Ati ona ndathiĩ wĩra Ngai-rĩ, ino no ĩkũnyongerera ingĩ. Na ndiraiga mũtikarute wĩra. Please get me right. Ndiraiga gũtikarutwo wĩra. No na tũgĩthiĩ wĩra ũcio tũkĩruta, reke tũthiĩ na ũũgĩ. Amen. Na tũthiĩ na ũgũrĩkanĩrio tũkĩmenyaga atĩ hau tiho kĩhumo kĩa irathimo citũ. Tũrathiĩ already tũrĩ arathime. Amen. Ongorwo tũroka nyũmba-inĩ ya Ngai tũkĩruta gĩcunjĩ gĩa 10, tũkamenya tũraruta already tũrĩ arathime. Already tũrĩ arathime. Amen. Ũgĩthiĩ kũrathima mũndũ ũngĩ ũrathiĩ kũmũrathima ũkĩmenyaga already we mũrathime. Amen. Na twamenya ũguo-rĩ, ngoma agĩũka gũtwĩra atĩ no nginya ũrute mawĩra-rĩ, ũramwĩra aca, actually ona wiki ĩno nĩ niĩ ngũkoma. Reke nyone we kana Ngai wakwa nũ mũnene. Amen. Amen. Na wagĩa na wĩtĩkio, ũkona njĩra ikĩhingũka. Citihingũkaga atĩ tondũ cirarĩ hinge, cihingũkaga tondũ nĩ wa align yourself with what the Lord wants. Kwe principle. They ya kiroho principles. Otari they no ina principle. They ya kiroho onayo ina principle. Amen. Goko they kwe principles. Na waga kuhigia principles iziole do kuwa na results. Na kuwa they ya kiroho nayo ina principle. Na God is a very orderly God. Kyo ugiaga gweka principle ya kiroho. Kyo duka expect kuona results. Amen. No utura orete durite hoete na dionete. Abewe ori atirere. Yeke dira hoera le. What am I missing? So abeotigeri ukohoya. Ira roho motherure ure fundithia. Agikoro durite hoire kindu giki na dirona results re. Tabe onyonia ni kidira miss. Na roho ni mwega muno. Ona ate you are ready to learn. Ni egugufundithia. Nawe ugie na kumuthikiriria. Nawe ugie na ngoro ya ku-release maundu maria mangi mothe wende kumuthikiriria. Tondu aragia na upole sana. Amen. Kyoguo no nginya wirekererie biũ kuri we niguo uthikiririe. Amen. Amen. Na riu na he kiugo guka kurikiriria na kiugite atiriri. Thĩinĩ wa Psalms 82:6 nĩ ngũhoya twĩkĩrĩrwo nĩho tũgũka kũrĩkĩrĩria. Psalms 82:6. Psalms yetagwo nĩkĩ nĩ Thaburi. Thaburi 82 kamuhari ga 6. Ndanyita hau. Haya. Kiugĩte atĩrĩrĩ atĩ na inyuĩ you are gods. You are gods. Amen. No, and all of you are children of the Most High God. Taikoroka 7 Daniel. But you shall die like men and fall like one of the princes. Rĩrĩa tutahonokete rĩ, we are men. Tutahonokete twĩkĩ? We are men. Andũ athĩ. No rĩrĩa twahonoka rĩ, we are gods.
Amen. And I like muthuri wakwa Pastor City agithomithia ciana nĩ tũgona Bible study na ikowe na ciana na urehaga ciana Bible study every Wednesday. Amoragia athiaga agathiĩ thĩ akamera atĩrĩrĩ, the child of a dog is a dog. Mwana wa ngui nĩ ngui. Amen. Mwana wa mũrũthi nĩ mũrũthi. Mwana wa Ngai nĩ Ngai. Mwana wa ngui nĩ ngui, mwana wa mũrũthi nĩ mũrũthi, mwana wa Ngai. Mwana wa nyoka nĩ nyoka, mwana wa Ngai nĩ Ngai. Kĩoguo we wĩ Ngai. Amen. We wĩ Ngai. Ngai atwĩrire harĩa atũmbire in his image and in his likeness. In his image and in his likeness. To endaga tũgathiĩ tũhane take. To we are just like him. Rĩrĩa twahonoka na twamwĩtĩkĩria na twa ciarwo rĩa keri. Ithuĩ twĩ Ngai tumaga gũkorwo twĩ men. Tũgatuĩka Ngai. No ri twahonoka tukaga ũguũrĩkanĩrio tũgaikara ota the men that we were before. Amen. Na kiugo kĩu gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, you shall die like men. Kaba ngĩrega ũmũthĩ uge ndigakua ta mũndũ wa thĩ. Amen. To twĩroraga tũkona atĩrĩ, we are men. We are not men. You are not a man. If you're in Christ and you're in Christ indeed, we ndũrĩ a man. You are a God. Live like a God. Ikara mũtũrĩre waku ta Ngai. Ngai gũtirĩ kĩndũ agĩte. Ngai nĩ mũthingu. Ngai ndahotekaga. Amen. You are a God. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩ ũkũririkana ũmũthĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ rĩ, ririkana atĩ we wĩ Ngai. Na angĩkorwo ndũrĩ ũragĩa na ũguũrĩkanĩrio biũ wa kũmenya, what does that mean? Hau nĩ kĩambĩrĩria kĩega mũno mũno. Kuua kiugo kĩu rĩu ũthiĩ ũikare thĩ na Roho Mũtheru ũmwĩre atĩrĩrĩ, twĩrirwo ũmũthĩ, ũtwĩrire rũcinĩ atĩ niĩ ndĩ Ngai rĩ, haya, bundithia rĩu menye. I want to know exactly what this verse means. Exactly ndĩ Ngai atĩa, nyonia, thomithia na ũreke hota gũikara ũguo. Na Roho Mũtheru nĩ egũgũthomithia. Amen. Tondũ thĩinĩ waku. Thĩinĩ waku na nĩ etereire nĩguo agũthomithie. Amen. Amen. Na tũkũrĩkĩrĩria hau. Nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai nĩ egũtũhe ũtaũkĩro ũrĩa tũranid na ũguũrĩkanĩrio ũrĩa tũranid. Amen. Baba mwega na mwĩhokeku rũcinĩ rũrũ nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ thengio Baba nĩ gũtũririkania atĩ ithuĩ twĩ ciana cia mũthamaki. Na atĩ Baba gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe tũtarĩ nakĩo. Atĩ Baba ũtũigĩte haraihu, God upon a rock, oh dear Father. No Ngai nĩ twahoya mũthenya wa ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ atĩ Baba ũngĩtũhe ũguũrĩkanĩrio ũrĩa tũranindi wa kũmenya maũndũ marĩa mothe ũtũhete, irathimo iria ciothe ũtũhete, nĩguo Baba tũtige kũhinyĩrĩrĩka rĩngĩ, nĩguo Baba tũtige gũikara ta ciana cia thĩ rĩngĩ, nĩguo tuone ũhotani ũrĩa Baba already ũtũhete Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twarana na ithuĩ Ngai, no tũhe Baba hinya wa kũhota kwĩnyererekia na kũhota Baba kwĩnyihaka, nĩguo Baba tũthikĩrĩrie Roho Mũtheru, nĩguo Mwathani ahote gũtwarĩria na tũhote kũmũthikĩrĩria na tũhote kũmenya marĩa me thĩinĩ waku marĩa marĩ maitũ Baba. Na nĩguo Baba Mũrungu rĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩgĩe na ũgooci mahinda-inĩ me mothe. Amen.